Gatagati ka ateng'eri 78 aria manireirwo ni kiama kiria kiramataga mahenya gitaro-ini kia Africa nikio Confederation of Africa Athletics na aria makarugamirira Africa ikereka-ini ria mwaka uyu ria ngaragano cia Continental Cup. Ateng'eri kenda kuma guku bururi-ini no makuruhanitio thengia wa Kenya gwika wega mbĩtĩka-inĩ ici. Mwena wa arume matongoretio ni njorua ya ihenya ria mita 1,500 thiini wa thi Elijah Manang'oi, Conseslus Kipruto ihenya-ini ria mita 3,000 kuruga mai na migiko, Matthew Sawe kuruga ngerwa, Julius Yego agĩikia itimu, Edward Zakayo ihenya-ini ria mita 3,000 na muthia Emmanuel Korir ihenya-ini ria mita 800. Australia. Mwena wa Nyarari Helen Obiri akanyita itemi ihenya-ini ria mita 3,000 nake Beatrice Chepkoech ihenya-ini ria mita 3,000 kuruga mai na migiko na muthia Winnie Chebet anyita itemi ihenya-ini ria mita 1,500. Stacey Ndiwa 2018 Commonwealth. Uhoro wa kumakania ni ati thengia ya Kenya kuyukia ngoge ya dhahabu ihenya-ini ria 4x4 relay gutire mu Kenya ona uriku ukuruhanitio thiini wa ihenya riri. South Africa na Botswana makigĩa na munyaka wa kurugamirira Africa ihenya-ini riri. Gukiri uguo kiama kia Athletics Kenya kwetukira muikariri giti Jackson Tuwei ni matetetie ucagurani uyu makiuga Kenya irafatie kuheo mieke mingi thutha wa kwandikithia maumirira mega. Back to you. Mbitika ici ciĩrĩgĩrĩirwo kũhũrwo mwaki mweri 8 mweri twerekeire muciĩ wa Ostrava bũrũri-inĩ wa Czech Republic. It's Helen Obori. Handũ-inĩ ha Kameme TV haro-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Ndogo.